Nĩ aikari a itũra rĩa Mũmbũ-inĩ wa ndini ya Mũrindũko Mwea arĩa meyumĩrĩtie na gũkenerera gwĩkĩrwo gwa transformer njerũ thutha wa ĩrĩa yarĩ ho kũhĩa makĩria ma mĩeri 3 mĩhĩtũku. Kũringana na aikari aya makoretwo nduma-inĩ thengia wa gũkorwo makĩrĩra ũtongoria mwena ũyũ, no rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa gũcokeria gwa thitima. Gũkũ barabara kũrakoragwo kũbinganĩte ki ũtukũ na nĩ mũramenya market itũra na gũkũ Mũmbũ igũrũ andũ arĩa marauma kiĩ matirabota gũka gũkũ mũno nondũ wa kũgũra mboga kana kũgũra kĩrĩa kĩndũ nondũ kũrarĩ na nduma nyingĩ mũno, no kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩ tũrakena tondũ thitima nĩ twacurĩrua na nĩ irona rĩu. Jane Muthoni ũmwe wa aikari augĩte wagi wa thitima nĩ ũkoretwo ũthararĩtie mawĩra mao o ũndũ ũmwe na ũtungata thibitarĩ-inĩ hamwe na arutwo gũkorwo na mahinda maritũ rĩrĩa mathoma makĩinũka mĩciĩ-inĩ. Ciana-rĩ itirahotaga nginya kũ-revise. Nĩ twakorwo na ciana cia grade 9 thaa ici twĩna ciana cia form 4 nĩ tũrendaga magakorwo na ihinda rĩega rĩa kũ-revise tondũ wakĩmahe kĩgeranio-rĩ na matithomete-rĩ nĩwona matirĩ prepared, koguo nĩ twakena mũno tondũ thĩna ũcio nĩ wathira. Wa kerĩ ĩrarĩ nduma itũra na security. Aikari makoretwo na wagagu na guoya makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ kumana na ciĩko cia ũici kuongereka itũra-inĩ rĩrĩ. Akamũtiganĩria o rĩrĩa rĩothe mũrarĩra mwĩ mathiko-inĩ, mwĩ gĩkeno-inĩ, mwĩ ũbiki-inĩ, ona mwĩna mathĩna ma thitima ta ici tũkoragwo bamwe na inyuĩ, kana tiguo? Na mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda gũcokia ngatho tondũ nĩ twaheo transformer icio na thibitarĩ nĩ yagĩa thitima, thukuru nĩ yagĩa thitima, area ĩno nĩ yagĩa thitima. Maũndũ arĩa matarekĩkaga nĩ megwĩke, ona arĩa mararĩ na ithĩi cia mbembe gũkũ irarĩ ciarũgama rĩu nĩ kũbota kũthĩa mũtu, arĩa maracinagĩrĩra ndirica na mĩrango gũkũ kithe matiacokerwo nĩ wĩra, rĩu maendeleo tacio nĩ mũtũrenda. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambĩri nĩ atũgĩrĩtie maabitha Kenya Power Kirinyaga kumana na gũthikĩrĩria kĩro kĩa aikari aya thutha wa gũkorwo nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩna resources nyingĩ cia kũruta wĩra, no arĩa meku matirakinyĩrĩria resources irĩkũ, na tika ndĩrabũra mũndũ ona ũmwe, no nĩ ndĩrauga nĩ ũru mũno ũngĩkorwo thukuru ta ĩno nĩ ĩrathiĩ gwĩka kĩgeranio, ciana nĩ ireka exams na nĩ irabatara thitima thĩinĩ wa laboratory ciao, nĩ irabatara thitima nĩ ũndũ wa revision ciao na gũtĩ mũndũ ũrameciria. Kũu nĩ kuonania andũ mendaga o kũbewa gĩtĩ mathii makabonia nda ciao, no tĩ gũtungata mũingĩ. Na nĩkĩo ndathiĩ thibitarĩ ta ĩno ya Mũmbũ tũrakora ona ndawa gũtirĩ kana mwĩnacio. Mũndũ arathiĩ akandĩkĩrwo prescription akerwo athiĩ Embu kana athiĩ akagũre ngurubani kana athiĩ Kĩmbĩmbĩ, kana tiguo? Nĩ tũrenda thibitarĩ ciothe cia Kirinyaga ikorwo ciina ndawa cia kũigana. Ndambĩri nĩ ahinyĩrĩria atongoria gũthikĩrĩria kĩro kĩa mũingĩ na kũmatangĩkĩra handũ-inĩ ha kũmatiganĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiari.